Tabarĩra ya wathire kuna Inooro TV kiumia gĩkĩ yerekeire gĩcagi-inĩ kĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ tũranyitwo ũgeni nĩ mũthuri ti Baracio wa Gĩcobi marĩ hamwe na mũriũ wake James Kariuki makĩenda tũmateithĩrĩrie gwetha mwarĩ wao ũgwĩtwo Monica Njeri kana Wamarwa ũrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana 11 cia mũthuri ti Baracio. Marĩtwa njĩtagwo James Kariuki wa mũthuri ti Baracio. No rĩtwa rĩũĩkaine rĩake andũ mamũĩ Kamũcũng'ũ. Itũra rĩrĩ nĩ rĩake Gua na rĩ thĩinĩ wa Njũkĩ-inĩ. Na kĩrĩa gĩtũmĩte tũmwĩte mũbana ta Inooro nĩ my sister worire etagwo Monica Njeri, na rĩtwa rĩrĩa andũ marĩ moĩ etagwo Wamarwa. Na kũthi gwake aumire gũkũ 2000 na 2000 nginya rĩu ĩyo nĩ mĩaka 25. Koguo tukiona ti ũndũ wa kawaida ona gũtuĩka no akorwo abikire gukorwa ekarite kabinda kau atari acokia makinya na muciĩ. Ociwe Mũjaruo kĩmwana kĩa Mũjaruo me abaembu na makĩri na gĩkĩrie gĩtĩkĩ kĩmenya atĩrĩrĩ gĩkathire kuuma kwa nĩ gũcoka gwa tũtiana mwana rini rĩu tũkauga rĩu atĩrĩrĩ gĩtũgũcaria ndawa ĩ ũrĩa arĩ mekwenda kũraca ĩ no matũteithie. Wamarwa kwĩrĩkanĩte aumagarire ta mũndũ wathiaga ithũkũma mwaka-inĩ wa 2000 ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana gũcoka na mũciĩ. Wamarwa aumire gũkũ ta mũndũ wathiĩte kwetha na kuma athi rĩa mĩaka yathire kĩthi tũkĩona na thi mũno tũkĩona nĩ kũrorire. Koguo nĩkĩo tũmwĩtĩte nĩgetha mũtũtethererie kũmwetha. Hihi mwĩciragĩria Wamarwa athire kũ? Athiĩte kwetha kũburio ta barĩa mangĩ mathiaga kwetha, no twĩciragia ona ngĩrĩ nĩ kũbika angĩanacoka na mũciĩ, no rĩu kuma bau tũtingĩbota kũruta ũira mwĩganu wa kũrĩa athire. Koguo matukũ mathi mũno tũrona nĩ wega tũmwĩte nĩgetha mũtũtethererie kũmwetha. Thabarĩ ya kũmwetha mwamĩambĩrĩirie kũ nginyagia kũ? Kanjuge Wamarwa kĩndũ 2000 na kĩndũ 5 nĩ twegĩtue ekaraga Nairobi na tũgĩcunguca mũno tũkĩrwa athiaga kanitha ici cietagwo Region Maria, na nĩ twathiũrũkire na kanitha icu Nairobi na gũtĩ bandũ ona bamwe twamwĩgirie ona gũtuĩka no gũkorwo akinya kũu na acenjirie rĩtwa tũkĩaga kũnyitanĩra rĩtwa. Koguo tũkĩgĩa na ũndũ wa kũmwaga na twathiaga face to face kanitha thĩinĩ nĩgetha tuone kana nĩ tũkũmuona tũkĩmũmenye na sura, no tũtiagĩa na umithio wa kũmuona. Mũngĩtua gũtarĩria rĩ Wamarwa arĩ na maũthĩ mahanaga atĩa? Ũnini wake ndarĩ mũraca na arĩ mũceke, ndarĩ na mwĩrĩ warĩ mũnene, na ũkũrũ wake arĩ na mĩaka 28 akiumagaruka tondũ nĩ warĩ mũkũrũ kũniũ kabinda kau. Nayo mĩgendere yake rĩ mũngiuga nĩ mũndũ waikaranagia na andũ atĩa? Nĩ mwana warĩ mwĩrĩtu mwega, mwĩrĩtu arĩ mũceke, arĩ na ũboreri na atarĩ na ũthiũ mwarie. Koguo na ndarĩ maũndũ maingĩ, koguo ũguo nĩguo abanaga. Famĩlĩ ĩno ĩkiuga ihoru oro ũndũ ũmwe na ithenya rĩa kũrwo nĩ mwendwa wao rĩtũire rĩthamakaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Gũkorwa ithenya rĩu rĩake rĩu atakoragwo bo nĩ tuonaga arobo tondũ tũtirĩ twarucia ũpu atĩ ndĩ muoyo, koguo ye muoyo. No nĩ mwona he mũndũ wanyu ũtarĩ ho ũmwe. Nĩ tuonaga be mũndũ ũmwe atarĩ bo, na nĩkĩo bamũrirwe gacunjĩ ka mũgũnda agoka bau no bwangĩkara. Acoka gũkũ mũciĩ acoka mũciĩ itũgũkena mũno na tũmũcokeria ngatho tuma nene. Mũngĩmuona mũthĩ ta wa ũmũthĩ rĩ nĩ atĩa mwĩriragĩria kũmwĩra? Tũngĩmuona mũndũ wake ũguo nĩ mũgaire indo ciake. Eba tukate tungeze kati angalia kuenda kula ku shamba iko lakini akula hilo ku so kuli mtu mzungu hapa
Uguo no wende acoke na muciĩ. Muno. Amemba bamĩrĩ ĩno makĩarĩria Margaret Njeri wa Marwa makĩmũria ahũndũke na mũciĩ. No ndĩmwĩre Monica Njeri kana wa Marwa, ta bamĩrĩ nĩ tũkoretwe tuna gĩcayo kĩnene nĩ ũndũ waku gũkorwa wagĩte kabinda ka mĩaka 25 na mĩaka yo 25 tũkoragwo na kĩrĩgĩrĩro nĩ ũgacoka. Angĩkorwo kũ mũndũ agĩkũbĩtĩrie kabongi gicoka nigetha twethe kũrĩa yaumĩte nigetha tũtuĩke ya kwiganĩra ngoro citũ, tondũ ngoro citũ ikoragwo irona thirĩ ni kwaga, koguo no tũkũmicaga ona arĩa watigire mateku magĩkũmenya ona wagĩkĩmamenya, na nigetha mũtũrĩre ũtũbũthĩre na ngoro citũ ciĩganĩre. Amarwa wa mũciari maitũ no nginya njuge acoke mũciĩ, maina mathigo mamatĩtiganaga tekada kuma ai oke mũciĩ na andũ arĩa atigĩrĩre no marakena mũno nĩwe acoka ũguo wega mũno andũ mothe. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathire Kũna Inooro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ orona kana ũtũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Ĩno nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ kuma gĩcagi kĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.